Ngwenda kutheria kũrĩ arĩmi itũ othe handũ othe marĩ, ndĩmamenyithie atĩ nĩ gũkoretwo na propaganda atĩ maĩ tũgũcoka kũrĩbaga anga 22,000, anga ngiri mĩrongo cigana iria iragwetwo nĩ andũ, no ngwenda kũmwĩra ũhoro ũcio ti wa ma, na ngwenda muoye ũhoro kũrĩa ũhoro wa ma kuma kũrĩa ndĩrĩ tondũ nĩ chairman wanyu wa arĩmi a mũcere, atĩ maĩ tũtiongereire na tũtikuongerera, maĩ tũrĩrĩbaga 3,000 iria tũrĩbaga o kĩmera mwaka. Kwoguo acio mangĩ maroka na propaganda atĩ kũ maĩ tuongereire, acio nĩ maheni na tũtiĩtĩkĩra. No gwĩ cirika ĩno ĩtagwo Waruma, na cirika ĩyo ĩtagwo Waruma gũtirĩ handũ inyitanĩte na mbũndi, ĩyo nĩ cirika mwanya na mbũndi nayo nĩ mwanya, nĩmo marageria gũka na mũbango ũcio marĩbagie mbeca ciĩtagwo water fee. No ithuĩ mũĩ tũrĩbagia mbeca ciĩtagwo operation and maintenance. Kwoguo marenda marĩbagie ciringi 15,000 o mwaka kũrĩ eka ĩmwe. No kũringana na harĩa tũkinyanĩtie na ũhoro ũcio, tondũ nĩ twĩkĩte mĩcemanio mĩingĩ ona Nairobi tũthiĩte gwĩka mĩcemanio, Mheshimiwa Kabinga witũ nake nĩ ararũa na ũhoro ũcio mũno makĩria, gũtirĩ mbeca mũkũrĩha ona gwĩkwo atĩa yure kana yage kura gũtirĩ mbeca ikũrĩhwo ta icio gũkũ Mwea, tondũ andũ acio marendaga gũtũtua agent mabĩtũkagĩre gũkũ tũkamoera mbeca magoka makagĩra gũkũ, kwoguo macarie raini ĩngĩ ya kwetha mbeca no matikwetha mbeca kũrĩ arĩmi a mũcere. Nĩ tũrakarĩtio nĩ Waruma, Water Resources Management Authority, na ithuĩ tũrutaga wĩra na National Irrigation Board, na nĩo matũheaga services, no nĩ tũrĩhaga 3,000 cia maĩ cia services iria tũheagwo receipt ya operation and maintenance fee. Na Waruma nao marenda gũtuongerera nĩgetha twanjĩrĩrie kũrĩha mbeca iria tũtangĩhota kuona mĩgũnda-inĩ itũ, na nĩ tũreganĩte na ndeto ĩyo, tũtirenda ũndũ ũcio ũingĩre tondũ wona waingĩra nĩ tũkũrigwo tũrĩrutaga mbia kũ. Tũkwenda kuga atĩ ndeto cia ũrĩmi wa wa maĩ marero ma Waruma ithuĩ tũtirenda itukanio tondũ ũhoro wa biacara wa ũrĩmi wa mũcere watukanio no ũhoro wa MCA no ũhoro wa siasa no ũkũthũka. Atĩ kuga no tũrĩhe o eka 15,000 on top ya iria tũrĩhaga 3,000. Rĩu ĩ kĩũria nĩ rĩrĩ, Waruma aya ĩ ona mbeca igĩtuo rĩ, andũ nĩ metagwo magoka magatwĩra ABCD, no rĩu moĩ nĩ gũikara ona kũu kĩthaka-inĩ anga nĩ Mombatha nakũ, makathiĩ magatua atĩ o mũrĩmi wa mũcere no nginya arĩbe eka ĩmwe 15,000. Ũndũ ũcio ĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ? Mekĩte ithabu rĩu atĩa? Mathimĩte maĩ macio atĩa? Ta rĩu kwĩna arĩmi kũrĩa maĩ maumaga njũĩ nĩ kilomita makĩria ya 25. Maĩ macio ĩ nĩketha ũrĩbe ũguo marauga eka ĩmwe ciringi 15,000 ĩ marathima nakĩ? Nĩ maĩ ũrahingũrĩra ta ma tap ta ma makire Wasco nĩketha ũmenye nĩ maĩ maĩ nĩ maĩ marĩkũ maĩ.